Yuko hayuko? Mara yuko hayuko. Asante sana. Haya toro ilu tukaiza niya siya lala ili maangai maangai. Moleo! Moleo na hona muwazani! Nani muwazani na ajige teo hega? Eh? Daugire, daugire na tuwa hee niyo? Maangai kai kweli. Eh? Maangai. Gui kago si njike wakiro natuwe siya kia maangai. Twarutira wera tukiruta wera tukirutira mundu wera maangai mahacura makihenio amama mbuga ni ucio akihenio andu boda boda makihenio andu a kanitha othe mabishopu na mapasta makihenio arimu othe makihenio na mundu ucio ri ria muico maangai oria witu aratiganite thirikari-ini uraria na urume atakunjite mukia gacagua maangai akauga ni akumuinukia ngu maangai akirogia na agicunga maangai ngwitithike maangai io ni imwe tondu riri aothe ati atumurutire wira ucio othe kai atari ngatho itiguo no nake turaugire kindu kimwe ucio mujadala marenda gutwara mbunge matwara mujadala ucio na warame muragacagua rucio ruru rungi matongoretio ni ajumbe a Kalonzo magatwara mujadala wa kuinukia Ruto nake ainuke nitaiguithania gutire hindi gacagua kuinuka wika naguo twamathurire tigiti umwe mari eri na makainuka mari eri ongo gacagua ni arainuka nake Ruto no mwaka ino nitaiguithania na tutikagwagwe mujumbe uria wothe wi mwena ucio wa kuingata gacagua maangai ruciinĩ tene nake tumayage uciamo aciothe ni mainukite naguo othe ki muthenya ungi marathire marahura yes biru ĩrĩa yagũkĩrĩra maica gũtũnyarira maheo tũbeca ũguo maangai matuĩkire ta hiki atĩ maheo tũbeca ũguo mageka ũrĩa marĩka kaĩ matuire mbunge tarĩ koinange atĩ kũu ũguo magate